no mwekire uguo. Aikari a itura ria Karuangi Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua marabangite giikaro gia kwarira giuthi kia uria mangianyitanira na kuhothithania kimanjika gia ciringi mirioni 8 cia kugura transformer 7 cia gutambiria micii itanyihiire 300 thitima. Maugite tabarira ya thirikari ya utambia wa thitima ya last mile iria ikoretwo igithie na mbere ihinda ria miaka 7 ndiri ya makinyira. Thitima iyo ya last mile ithuĩ nĩ kũigua tũiguaga na kũu rĩngĩ na views site icio na radio na kũu atĩ nĩ iheanagwo, no tũgakĩũrio na ithuĩ atĩrĩrĩ, kaĩ ona ithuĩ tondũ tũkĩrĩa Kenya rĩ, kaĩ ona ithuĩ tũtangĩkĩreherwo. Mugaru na uria kuonekaga ikĩngĩ cia thitima ireketio matũra-inĩ mangĩ meharĩria-inĩ ma gwĩkĩra thitima, gũkũ Karuangi gũtirĩ ona kĩmwe kĩhandĩtwo kana kũrekio thĩ, aikari makiuga nduma ya mĩaka mĩingĩ ĩmatigĩte thutha ũkũria-inĩ wa itũra rĩao. Nĩ tũkwenda thirikari ĩtige gwĩkĩra andũ itingĩ tũciũraga na kũrĩa, ona thitima nyingĩ njiguaga cia last mile ciamatura maria mangĩ ciatiganĩirio ũguo ta mĩaka 5 mĩthiru. Mĩhang'o ya ũrĩmi wa irio na wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ onayo nĩ ĩhutĩtio hanene nĩ wagi wa thitima, kuona kũrĩ arĩmi matangĩhota kwĩingĩrania naguo nĩ ũndũ wa wagi wa thitima. Na kono tũkorwo na thitima na no tũkorwo na maendeleo mangĩ maingĩ, nĩ tondũ na tarũ nĩ twendaga kũrĩithia mũno, no rĩu mahuti tũkĩenda gũhe ng'ombe nĩ wĩra wa gũkĩnyita na kabanga tũtinde tũkĩrengarenga, na ko tũkĩrĩ na thitima nĩ tũngĩkĩhotaga gũkĩmathĩa na tũkaruta wĩra mwega. Kana ndĩna thitima teyo nĩ ngũhota kũgucia maĩ irima na mota ngakĩhota kũhũra ndawa, na rĩngĩ mũndũ nĩ akĩrĩmaga ũkarĩma hana na hau. Rĩu no nyende mũno andũ magĩe thitima nĩgetha tũmaũndũ tũingĩ nĩ tũkũhingũra. Anake tayo ũrona haha mena maũndũ maingĩ mũno. Mathaa ma gũthoma meho no gũtirĩ thitima, ndingĩhota kũmathomithia na kanyitĩra gaka tondũ ona ndogo yo nĩ kũmathũkĩra nginya ona mĩĩrĩ yao. Marenda mũmbunge wao Kwenya Thuku akinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũmatambĩria thitima ta ũrĩa amerĩire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017. Twaria ũhoro wa andũ ta 21,000 matarĩ na thitima, no twenda twĩkĩre thitima na nĩgetha matige kuona kĩla kanyitĩra, matige kuona na kĩ na icinga, na matige kuona na maũndũ marĩa matangĩmateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Karuangi Njabi-inĩ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.